Ũũ nĩguo kwahanaga kiumia kĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩa Kagio, Kĩmandi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga thutha wa mũberethi mũnene wa maĩ gũtũrĩka na gũcũngĩrĩria ituĩka itũũra-inĩ rĩrĩ. Ituĩka rĩu rĩrĩa rĩamunyire mĩtĩ na macani na gũcoka gũthika na kũhinga rũĩ rwa Kagio nĩ rĩacũngĩrĩirie maĩ kwaga gũtherera na andũ arĩa maikaraga mũhuro wa rũĩ rũrũ kwaga maĩ ma kũhũthĩra oro hamwe na ma kũrĩma. Rũĩ rũrũ nĩruo rũnyuagwo maĩ nĩ andũ aya tondũ ona maĩ magerete haha matirĩ rĩ. Ũkarigwo rũĩ rũrũ tondũ nĩ rwagĩa gĩko rĩ, rũtingĩthera na mũthenya ũmwe. Andũ acio marĩ ona thĩna wa makĩ? Wa maĩ. Na ũmũthĩ aikari aya manyitanĩire na gĩkundi gĩa kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩruo NDECA nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthikũria rũĩ rũrũ nĩguo andũ mathiĩ na mbere kwamũkĩra maĩ. Rĩu nĩ twahota gwĩka ũguo thutha wa mathaa ta mana, na nĩ twenja rũĩ rwacoka harĩa rũrarĩ, twenja biti ta mũgwanja gũikũrũka na thĩ, koguo rũĩ nĩ rwacoka ũrĩa rũrarĩ. Kuma harĩa rũĩ rũrũ rwathikũrĩirwo nĩ kũrambĩrĩirie kwĩyũmba ndemu ĩrĩa marauga ĩngĩrarĩ ũgwati mũnene gũkĩra ũrĩa yarĩ hau kabere. Mũtumia ũmwe ũrĩa mũgũnda wake ũriganĩtie na mũgũnda ũrĩa wahutanirio na ituĩka rĩrĩ nĩacakaĩte gũthũkangĩrio mĩmera yake ya ndũma, mboga na mbembe agĩtũgĩria gĩkundi kĩa NDECA nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria gũthukũria rũĩ rũrũ. Ndoe mwega nĩ mahingũra rũĩ na rwagĩthiĩ ũgwati wathira ĩ no rĩu hathara ĩyo yatigwo nĩ yaturwo nĩ tĩri ũcio uma wauma ituĩku-inĩ woka wakunĩka irio rĩ tũkũrĩhwo nũ kana ngũrĩhwo nũ. Aikari aya nĩ moigĩte nĩ matiganĩirio amu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ weyumĩria kũrora ũrĩa kũhana kana ũrĩa matariĩ. Oho nĩ mamenereirie mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya Gatia-inĩ gũthiĩ Kĩmandi nĩ ũndũ wa kuonereria kĩguũ mĩgũnda-inĩ yao. Nake mwene mũgũnda ũyũ akĩũria thirikari kũmwethera ũikaro handũ hangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Wanjikũ.